cirĩte mĩaka mĩingĩ na tũthiaga igoti-inĩ tũgakora bairo nĩ ihithirwo. Rĩu nĩ ndagire kĩhoto gĩakwa nĩkĩo ndoka gũkũ nĩgetha Martha Koome andeithie tondũ ndirĩ na kĩhoto gĩakwa, nĩ njagĩte justice, rĩu ndĩrenda gũteithio nĩkĩo ndoka gũkũ. Nĩ cira wa mĩgũnda tondũ mũthuri wakwa nĩ akuire na indo icio nĩ niĩ twethete nake na atimia acio angĩ makoragwo kũu mũgũnda, niĩ ndĩ mũtimia wa kerĩ. Mũtimia wa mũico nĩwe woire indo, rĩu nĩ endetie indo ciothe igathira na rĩu atigarĩte kĩndũ kĩnini na endetie cira ũyũ tũgĩciraga na gũtirĩ andũ acio magũrĩte mĩgũnda no gũtirĩ wĩ taito tondũ mĩgũnda no nĩtwekĩrire kabieti na nĩ endetio tũgĩciraga. Tũtirĩ ũndũ tũthiaga o twathiĩ nĩ twathire cira wa mbere na tũkĩhotana, magĩcokia apirũ tũkĩhotana, rĩu tũkoretwo tũgĩthiĩ bairo ikahithwo, o twathiĩ bairo ikahithwo tũgakorwo tũtirĩ na kĩhoto gitũ. Ndoka kwĩ Martha Koome nĩgetha andeithie tondũ niĩ nĩ njagĩte kĩhoto gĩakwa, ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩndeithia nĩkĩo ndoka kũmũrĩrĩra. Ona Ruto aigue maũndũ maya andeithie tondũ niĩ ndĩ mũtimia wa ndigwa na ndirĩ na kĩndũ ndũraga, rĩu thĩnĩkaga na ndĩ na indo ciakwa.